Stereo tagaja mwiroreri wa Inoro TV muthenya ungi mwega muthenya wa Juma na muthenya uria watinda na maundu maingi muno makiria ari tariki 21 mweri wa keri mwaka wa 2025 watinda maundu maingi na ningio kiririkana ni muthia wa kiumia kwina maundu maingi muno makiria marakorirwo makihanika ne thiini wa mohoro ma Inoro tha ithatu haria hothe uratwirorera ukiririkane ati mohoro maya maragukinyira emwe kwa emwe kuma aguko kwa Inoro TV kuria tugukorwo tugikumenyithia mohoro macio na ningi tukiri na mugeni tugukorwo tukiaririria uhoro wegie ugima wa mwiri kana sha na ukiririkane ati tugukorwo tukiaririria maundu maya mothe mutari wa president maundu megie ugima wa mwiri kire thiini wa studio lewe kaine ta Daniel Moi tugukorwo tukiaririria nake ndagika citari kunene no kwa ndagika ino mohoro ma ica ikuhe kana ma ndagika ino maria marahanika kuria thiini wa muigirito wa kiharo kia JKIA mwaki ucio urona kuri na mwaki urathie na mbere na gucina nyeki nducinete nyumba oyothe kana ngari kana mundu ni mwaki uragithie na mbere wambirie ndagika nini hituku uria uragithie na mbere hakuhe na kiharo kia JKIA muhuri witu wa bica uria ikaine ta Center bica icio ciroka emwe kwa emwe kuma kiharo-ini kia JKIA na twakinyita riboti yo yothe egie kihumo kia mwaki uyu ni tugukorwo tugikumenyithia oro ndomwe na riboti kuma kuri county ya Nairobi na ningi ona thima mwaki matikiri hau koguo ni tuguthie na mbere tugikumenyithagia ndeto iyo mbere daya ya twambiririe mohoro ma Inoro tha ithatu ambiriria kwaraniria na ithuĩ ketwambe tumenye maria tukuhaririirie Inoro tha ithatu. And as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow. Family ya uria wari muikarigite wa IBC Wafula Chebukati kuga ni kuheana mwerekera wa riria kahurukio thutha wake gukua utuko wa gukia umuthi. President Ruto gutongoria mbuto ya atongoria gucakaya na family ya Chebukati agikorwo tutikucokerio marihi macio maria ma insurance maria mandu aria turikitie kurigita na kumateithia ni kurehe thina mwisho ni tondu thibitari ndingihota guthie na mbere na gutungatira kirindi kiria kirwaru. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back, sometimes in a manner that is not appropriate. Thirikari na kanitha kungethanira o ringi iguru rigie murugamo wa kanitha hari kuruta thirikari mahitia na turi na ripoti ya mwanya igi ugacirithia wa maria maturigicĩirie na njira ya kuhuthira wega giko kia bao. Ai anda kunyita ugeni o ringi mwirori wa Inoro TV muthenya uyu wa furahi kana muthenya wa Juma kuria gwagikorwo na maundu maingi ukiririkane nie njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Liz wa Ngari uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko niwe tugukorwo tugiteithania nake njira citu cia kwaraniria wambiriria na kuria Facebook ya Inoro TV Kenya kuria kwa X kana Twitter rodo mwe na namba itu ya The Methi no wega ukorwo ugitwira kuringana na tafarira ya muthi kana uria tugukorwo tukiaraniria no wega utwire kana hihi mubango wa urigitani kana garama ya urigitani we igukinyetie hawe urona bururi urugameire ha atongoria mwene makiyumiritie makanitha atongoria kiuteti na nikyo ngukwirite tugukorwo na Daniel Moi uria ni mutari wa president maundu megie urigima wa mwiri na muno makiria sha no nego kumenyithetie tukigira ni ati kuria
kiharo-inĩ kia JKIA kũrĩ na mwaki mũnene kiharo-inĩ kia ndege kia JKIA na ũrĩa wanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũgĩtuka na mwaki ũcio ũgũmĩire hakuhĩ na barabara ya North Airport. Ikundi cia kũhũrana na mogwati oro ũndũ ũmwe na kũhonokania nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo ndĩramenyithio, na rũhonge rwa mũtharaba mũtune ona ruo rũkiuga atĩ nĩ rũrahũrana na mwaki ũcio ũrĩa ũracina nyeki kĩharo-inĩ kĩu na nĩguo ũtige gũkorwo ũgĩtamba. Koguo tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra riboti ĩyo. Mũhũri witũ wa mbica ũĩkaine ta Isinta nĩwe ũratũteithia na mbica icio cia ĩmwe kwa ĩmwe. Ngwĩraga hatirĩ handũ tũtakoragwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte Inooro TV. Tuingĩrĩre riboti citũ cia ũmũthĩ, na nĩ atĩ Wafula Wanyonyi Chebukati rĩu nĩ akuĩte, na kũringana na famĩlĩ yake arakuire thaa 5 cia ũtukũ wa kana akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, na ona gũtuĩka nĩ maugĩte atĩ famĩlĩ yake nĩ megũcũrania kana hihi nĩ megũkorwo magĩtabania ũthuthuria wa mĩĩrĩ na nĩguo mamenye gĩtũmi kĩa gĩkuũ gĩake thengia ya gũkorwo arĩ mũrwaru gwa kahinda. Oho ningĩ kũhĩtũkĩra Eric Wafula ũrĩa nĩ mwaria wa famĩlĩ yao nĩ moretie mũingĩ wĩtĩkĩre Mashakae Chebukati na thayũ na metheme gũtambia ndeto cia mũhuhu thĩinĩ wa nenda cia mũingĩ ta ũrĩa Jenga wa Wambui aratwambĩrĩria. Thaa 5 cia ũtukũ mũthĩ wa kana nĩguo ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati akuĩte akĩamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi, na kũringana na famĩlĩ nĩ thutha wa ndwari ya ihinda. He had been unwell and he was in hospital. He passed on just about 11 last night. So I guess that part of the communication that we're giving out will be the cause of death and all that. But for the moment, please don't speculate. Yeah. And for the moment, please don't allow them to say anything. The one now who is only allowed to speak now on behalf of the family. Matongoretio nĩ ariũ ake Jathan Wafula na Emmanuel Wafula moretie mũingĩ wambe ũreke Mashakae na thayũ, na arĩa marahunjia ndeto cia mũhuhu na itarejĩkĩre mũkonde maunĩre kanua ithigĩ. That we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. No thengia ya gũkorwo Chebukati ararĩ mũrwaru kwa ihinda, famĩlĩ ĩyo yugĩte nĩ mekũiguana kana nĩ megũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa mwĩrĩ kumenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. The family is yet to make a decision on whether they will do a postmortem. Those are part of the communication I say we'll do tomorrow. So once the family has made a decision on whether they want to undertake a postmortem, and once the family has also had time to talk to the doctors, then we'll be able to explain to the nation what may have caused his death. But at the moment, we have not had that meeting with the doctors, and the postmortem, we have not also made a decision on whether we carry out a postmortem. Ona kũhana ũguo gũtirĩ mũtongoria wĩkinyĩtie mocarĩ ĩyo o tiga arĩa maheanĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũhĩtũkĩra nenda. Nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manaikarĩra kĩmwe gĩa iturwa iria hiũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na ũtongoria wake hamwe na matua marĩa anatua arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC mĩaka ĩyo 6 ĩgũtũrwo ĩririkanagwo mabuku-inĩ ma kĩririkano na tũnua-inĩ twa Akenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ ya Lee mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Tukiuma he Jenga, na watongoria na Akenya matiganĩte kuma nenda-inĩ nginyagia kũrĩa matũũra-inĩ no mathiĩte na mbere na gũcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, na ciugo thuranĩre aingĩ nĩ mamũcakaĩte ta mũtongoria ũrarĩ na mĩrũgamo mĩrũmu gũtekũmakania hihi mũrurumo ĩrĩa ĩrarĩ kuo ĩrathamaka ya kĩũteti, mũndũ ũrarĩ na ũcamba na ningĩ wĩigĩrĩrĩki na wendi wa bũrũri wake wa Kenya. Gĩtonga wa Wambui nake no ũratũmenyithia ici. President William Ruto nĩ atongoretie bũrũri gũcakaya ũrĩa warĩ chairman wa IEBC Wafula Chebukati. Ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X, President augĩte ndamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa Chebukati na kĩeha kĩnene.
Chebukati arari na murugamo murumu na bururi ni worwo ni njamba ya bata. Mahoya maitu ni kuri family riria maragerera ihinda iritu. Mwena-ini wake munini wa President Kithure Kindiki ndumiriri-ini yake augite Chebukati agutura aririkanitwo kumana na ucamba wake, uhoreri, mirugamo mirumu oro hamwe na kuruta wira wake akirumirira watho ndemwa kwa ndemwa, guku akiuga bururi-ini worwo ni gitugi gia bata na wakiri wikuranire. Gatagati-ini kaingi aria mamucakaite ni Minister munene Musalia Mudavadi uria ugite arari mutongoria wina ucamba matui-ini make. Mudavadi ugite Chebukati arari mundu uratungatagira bururi na kio na wirutiri na agutura amuririkanaga arita mutongoria urari na ucamba matui-ini make. Ona Speaker Moses Wetangula ni amucakaite akiuga ena kiha gituma ndumiriri yake amacakaya kuri family na arata a Wafula Chebukati kuona arari murumiriri woma wa watho na agutura aririkanitwo. Mwena-ini wake Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen onake ni acakaite Chebukati akiuga agutura aririkanitwo ni utongoria wake wa ucamba na gutia gatiba na arari mundu urendete bururi wake. Mwena-ini wake mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka augite aracakaya na family ya Chebukati akihoya Ngai amomiririe ihinda-ini riri rithu. Atongoria matiganite kuma nenda-ini nginyagia matura-ini mathiete na mbere na gucakaya Chebukati na ciugo thuranire kumana na itemi riria anyitire itena-ini riake ta chairman wa IEBC. Ungiririkana riria wathire gwituika kwina andu marenda guthukia na gukigia bara ni uririkanaga ni arugamire na msimamo na muthuri ucio ni wanyitire bururi utondo bururi undu kugwata wa gwata na gutire chairman ona omwe uri warikia tamu yake tiga Chebukati cia giothe gutiri urikagia koguo ni mundu ukoretwe rai muraiti-ini ya andu kugia Chebukati ni kinjikirite kiha muno tondu muthuri ucio arari muthuri mwega na muthuri wekithirie githurano na wigiririki koguo tukuhoya haria Ngai akumuiga muige handu hega na tondu IEBC ni rathurwo engi mathure andu mena wigiririki o ta muthuri ucio gutwo Chebukati. Handu-ini ha Inoro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Na muthuri uyu turaria horo wake niwe waikarĩire gĩturwa kĩa IEBC oro ũndũ ũmwe na mĩhaka Wafula Chebukati ni akuĩte na ningĩ akuĩte thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Chebukati ni anyitire itemi rĩnene thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na 2022 na matua make thĩinĩ wa gĩthurano managũmĩrwo nĩ mĩhĩnga. Kĩhĩri Njenga wa Wambui ni aratũmenyithia rũgano rwa Wafula Chebukati kuma ahiukia wabici iyo. Wanyonyi Wafula Chebukati. Ngumo ya Wafula Wanyonyi Chebukati yambĩrĩirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na kĩa mwaka wa 2022, no thabarĩ yake ya ũtongoria yambĩrĩirie arĩ mũteti na arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM mwaka wa 2007. Nĩ ahĩtahĩtanĩire gĩturwa kĩa mũmbunge wa Saboti County ya Trans Nzoia kũrĩa okire namba 2 thutha wa kũhotwo nĩ Eugene Wamalwa. Aciarirwo mwaka wa 1961 itũra-inĩ rĩa Bokoli County ya Bungoma. Ikĩro-inĩ ciake cia gĩthomo, Chebukati arĩ na degree ya watho kuma University wa Nairobi na masters ya maundu megiĩ biacara kuma University wa JKU Art. Kuna nĩ wakiri, Chebukati arakoretwo agĩtereba maundu megiĩ watho kwa ihinda rĩa mĩaka 37, no thabarĩ yake ya ũteti na maundu megiĩ watho yacenjirie mwaka wa 2017 thutha wa President Uhuru Kenyatta kumwamũra ta chairman wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mĩeri 7 mbere ya gĩthurano kĩu. Atoĩ kĩu gĩgakorwo gĩ kĩmwe gĩa kĩbarũa kĩrĩa kĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wake. I have invited the religious leaders for a prayer breakfast on Monday 23rd to pray for myself and the commissioners before we start working. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. It is the people who cast the votes who must carry the day. That you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution.
thutha wa gĩthurano gũtabanio tarĩki 8/8 mwaka wa 2017, President wa kana Uhuru Kenyatta mena munini wake William Ruto nĩmanĩrĩirwo ta hotani nĩ Chebukati, no wiki ithatũ thutha ũcio ũhotani ũcio ũgĩteanĩrio nĩ igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga kwambĩka cira igoti-inĩ akiuga maumĩrĩra matiarĩ na waragania. An order is hereby issued directing the first respondent to organize and conduct a fresh presidential election in strict conformity with the Constitution and the applicable election laws. O nĩ kuga atĩ kĩbarũa gĩa gũbanga gĩthurano kĩngĩ thĩinĩ wa thikũ 60 kĩarĩ moko-inĩ ma Chebukati. Komishoni ĩyo ĩkĩrorwo maitho nĩ honge ciothe cia thirikari na itarĩ cia gĩthirikari bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kana nĩ gũtabania gĩthurano kĩngĩ kĩna ũma na waragania. Na thutha wa mĩeri 2 ya itu rĩoteti bũrũri-inĩ, hivyo ndivyo sisi tunawaomba, ndio tuwe na serikali ambayo itaunganisha Wakenya wote. Si ni namna hiyo? Na huyu muungwana ni mdosi yangu, akikosa job mimi nimezama. Wapi kura ya Uhuru Kenyatta jameni, ndio nisikose kazi. Jubilee imejengwa na ufisadi tupu, wanaishi na ufisadi chungu nzima. Mara kwa sababu sisi tumeamua kwamba Ruto na Uhuru lazima waende nyumbani. Gĩthurano nĩ gĩatabanirio rĩngĩ, no rĩngĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto magĩtuĩka hotani. Thutha ũcio rĩtwa rĩa Chebukati rĩracokire tũnua-inĩ twa Akenya thutha wa mĩaka 5 gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga, kũrĩa o rĩngĩ Odinga ahotirwo nĩ Ruto. No gĩbarũa kĩritũ kĩarĩ kwanĩrĩra Ruto ta president thutha wa ngahĩha gũtuthũka Bomas, kũrĩa komishoni ya IEBC yataragĩra kura na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president, no mwena wa mũng'ethanĩro ndwendaga maumĩrĩra macio mathomwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona angĩ matukũrane mbara ya mwĩrĩ. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra macio, Chebukati arĩ rungu rũgitĩri mũnene ũũ atĩ ũthiũ wake ndũngĩahithire marakara marĩa akoretwo agerera, na thutha wa kwanĩrĩra mũhotani mathaa manini thutha ũcio gĩthagathago kĩngĩ gĩkĩyumĩria. Makomishona ma IEBC nĩ magĩire na njatũkano na nao arĩa nĩ Juliana Cherera, Francis Waderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit makĩregana na maumĩrĩra macio na kuga marĩ mathoge, na nganja ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu igĩtuithanio nĩ igoti. Rakoretwo arĩkia itĩna rĩa kerĩ ũtongoria komishoni-inĩ ya IEBC kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na arakoretwo atiga wĩra ũcio mwaka wa 2023. Wafula Wanyonyi Chebukati nĩ gĩtugĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo makĩria kumana na mĩthingi ya ũtongoria na mũndũ wĩna mũrũgamo mũrũmu hoka nĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Owaboi. Na hau niho tũgũithĩranĩria riboti cia Wafula Chebukati ona ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũgakĩendera famĩlĩ ĩyo ũhoreri. Tũcenjie ikinya. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyĩrĩ ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Muheria rĩu nĩ akorete haceke na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa yonekete kũruta thirikari mahĩtia ma kũrekereria ciĩranĩro citarĩ na umithio kũrĩ Akenya. Thutha wa ndũmĩrĩri yake, mbũtũ ya ateti rĩu nĩmeyumĩrĩtie na kũmũnyugutĩra mahiga makiuga atĩ Muheria abatiĩ gũkorwo agĩithĩrania ciĩgiĩ wĩtĩkio amu thirikari ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iria ĩrongoreirie gũkinyanĩria. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa ũrugarĩ ũrĩa wĩhĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ maũndũ kĩhĩri marĩa matangĩte mũingĩ wa bũrũri, nĩho mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria ekorete
thutha wa gũikia kara mwatũ-inĩ wa njũkĩ iria irĩkĩtie gũthogwo. We have to move from advertisement to government. Stop advertising what we should do, we will do, we have done, and rather put yourself to get people, resources, experts, and we have great capacity even in our leadership in government that they can deliver. Thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtaũrĩtwo ta ya kũruta thirikari mahĩtia na njĩra ya kuga ciĩranĩro ibatiĩ kũrũmanĩrĩra na ciĩko, mũheri atharĩkĩirwo ta ngima hiũ nĩ mwahũ wa ateti arĩa maramwĩra ithĩranie ciĩgiĩ wĩtĩkio na atigane na maũndũ matamũkoniĩ amu nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtarĩria mũingĩ tabarĩra iria mabangĩire mũingĩ ũcio. It is our duty to inform the country, planned activities, to inform the country when those activities are being implemented, and to inform the country after those activities have been implemented. Kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Kama wewe ni bishop, chunga leni yako, linda mioyo yetu, kwa sababu sometimes it's very difficult when you rattle people not to answer you back. Igongona rĩa ũrugũria wa rũhonge rwerũ rwa gũthaitĩra motungata ma hi na hi thibitarĩ-inĩ wa Consolata Mathari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩrĩo rĩrutĩte mweke kũrĩ kanitha wa Gathoreki gũthiĩ na mbere gũtindĩka thirikari kũrekereria mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ marĩa matongoragio nĩ makanitha kuona matikoretwo makĩrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rungu rwa NHIF na rĩu SHA. Nĩ kũrehe thĩna mũico nĩ tondũ thibitarĩ ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrwaru angĩkorwo mbia icio itikũrĩhwo. Gũkũ thĩinĩ wa Consolata Mathari twĩna thirĩ mũnene ũtarĩhĩtwo wa milioni 250 million. Nĩ thirĩ mũheri arauga ũrũgamĩtie imwe cia tabarĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, togũri wa ndawa cia kũigana kana ona kwandarĩrwo gwa thibitarĩ nĩguo kuongerera motungata. Thirĩ ũrĩa arauga nĩ wa kuma mĩaka 4 mĩhĩtũku rĩrĩa Akenya marigitagwo rungu rwa NHIF. Tondũ tũkoretwo tũkĩrĩra tũkĩmoria tũkĩmathaitha no nĩ ta kũrĩa matonaga ũndũ ũcio ũrĩ mũnene. Rĩu nĩ tũrona ona kwĩna thibitarĩ iraugire atĩ nĩ igũtiga kũrigita kana gũteithia arwaru arĩa mena SHA kũmahe ũrigiti tondũ matirarĩhwo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ hau. Kũringana na ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa maramatagwo nĩ makanitha, thirikari yagĩte kũrĩha ciringi birioni 2.5 kũrĩ mathibitarĩ maya harĩ motungata marĩa marĩkĩtie kũheanwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Tore ocio ũgima wa mwĩrĩ, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩteteire mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, ĩkiuga atĩ mĩhĩnga ĩrĩa mĩnini ĩkoretwo kuo nĩ gũthira na kũrĩa ningĩ yũrĩtie thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria ciratetia gũcerithĩrio kwa marĩhi ma SHA kũgĩa na wetereri o hanini. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni no anĩrĩire atĩ kwĩna mũtuthũko wa kũharwo gatema ũrĩa ũtuthũkĩte kaunti-inĩ ngũrani na kũrĩa manjĩtie ja aikari a kaunti 11 iria ci ũgwati-inĩ wa mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ. Boni Wathuku na riboti ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ ateteire mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, akiuga atĩ nĩ ũraruta wĩra. Akiaria arĩ mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi, Muthoni augĩte atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mateta marĩa mothe makoretwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ mathira, thikũ ĩmwe thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe gũtetia kwaga kũrĩhwo makĩria ma ciringi birioni 22. Complaints no ikorwo iku either in the private or public faith based no nitũngĩũria mũndũ ena complain channel complain in the right manner nĩguo tũbote kuona andũ nĩ mekarande na nĩ meguana tondu gũtĩ mũrwaru wa public na private. Mũrwaru nĩ mũrwaru na mũndũ arwara agĩrwe nĩ kũthondekwa na agĩrwe nĩ kũthondekwa in any of the hospitals thĩinĩ wa Kenya ngima. Orĩtie ya Kenya kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa SHA na nĩguo makorwo makĩgunĩka na ũrigiti ũyũ, akiuga atĩ thirikari ndĩgũcoka na thutha gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Mahali ingine kwa ofisi za SHA, kwa huduma center ama hata hospitali. Kila hospitali
haifai kurudisha mtu kwa sababu hana insurance. Wanafaa kumsaidia, anajiandikisha hapo, na hata akilipa anatibiwa hapo hapo. Hii si ile zamani ulikuwa unaambiwa ngoja miezi ngapi? Miezi 6. Hakuna kungoja, ukijiandikisha tu hapo. Kama ni level 2 na level 3 hata uitishwi pesa. Oho augite ati nimanjitie gucanja muingi kaunti-ini 11 na iria ugwati-ini wa kugumirwo ni mutithoko wa kuharwo gatema, akiuga ati kaunti 11 nicio cigumirwo ni gututhoka kwa murimu uyu. Outbreak ya cholera na nitwambiriria mubango wa vaccination in 11 high risk counties, na nindengiuria andu nimanyitirire muno maundu ma gukorwo mena utheru niguo to prevent mirimu imwe teno. Mirimu imwe teno ni preventable. Athingatite a Kenya kuhukia uhuthiri wa indo iria ciumanaga na mbaki, akiuga ati niracongereria mirimu ngurani mere-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thank you Boni Wathuku. Na kiuria gitu kia mbere kiroka imwe kwa imwe kuma riboti icio ciere ni ngukurite ntugukorwo na Daniel Moi uria ni mutari wa president maundu megie ugima wa mwiri horo ndumwe na makiria horo wegie SHA. Daniel, karibu na ngwihoka na watinda thai. Thank you muno. Yes. Asante. Watinda ku. Reke tuge twatinda wira-ini. Tukageria ugithondeka nigetha agenda ino igithi na mbere guthie yagirite. Matuko maria maragiuka. Thank you. You improve every time. Tambiririe na kiuria kigie SHA. Thibitari cia andu kiumbe ni ciraugire ati riu ni megukorwo makieheria tondu kuma tuma NHIF twathie SHA matikoretwo makiamukira marihi maingi mara add up nginya bilioni 30. Thank you. Gwiciria reason ire mararuta ti marihi ma SHA ni marihi maria matarihitwo ma NHIF. Na koguo marihi macio turagweta thiro cio wari kindu bilioni 30 hindi yo ciagwetagwo. Na hindi ria njiriga haha ni twagwetire ati ni harihitwo bilioni nginya 10 icio ingi gatigara. Na icio itirihitwo na ni tura understand ati ni hihinyaga mathibitari na thirikari ni ra thuthuria mathire macio matari marihe ni undu wa gukorwo na mubango muigirireku wa kuhota gukiria macio matene. No ma riu yes macio ni makoretwo magithie na mbere kurihwo na gwiciria riu tugithie kuhinga wiki ino irathira riu by Monday tuko tukihinga marihi macio uko marihitwo nginya mwisho wa January. Ndenda tuikirie no PS ni auga ati SHA mihiga iria iho andu meterere kwina mihiga ndingiaga tondu rollout ya program irathie Kenya ngima guti hindi ngikorwo tungiuga ati ndiri na mihiga. The issue ni ati ka mihiga iyo ni rathie igitatuagwo nigetha twithondekere mugunda witu. Ndugaga wirimire mugunda waku. So tutingihana maburudi macio maratwehereirie bia no nginya turime witu. No ni ukora ihinga ku ithuke no nginya munye ugithia na mbere nigetha program witu ya kwagira. Ne John tukwaria maingi Moi na karibu sana thini wa Inooro TV. Ni tukuona na thutha wa ndagika citari kunene na mwiriru wa Inooro TV nguririkania ati tukire na mutari wa president niwe tugugikorwo turi nake ugikorwo na kiuria giothe kigimaine na SHA ugima wa mwiri haria turi no wega ukimuikiria nigetha tukorwo tukimenya macio na magi maingi na ngikuririkania na kuria kiharo-ini kia JKIA mwaki no uragithie na mbere muhuri witu wa Bisha Isinta no aragithie na mbere na kurumanirira na ndeto yo ndirakimenyithio thima mwaki ruhonge rwa mutharafa mutune ni mekinyitie mwena ucio nigetha guthaitira ugwati gwothe ungiyumiria mwena ucio na kihumo kiaguo nitugukorwo tugikwira tugithianga na mbere na mohoro maitu kuguo ndugathie kuraihu wa ndagika ino ndenda twambe tuikirie o hanini tuguthuke kuria thoko turacokereria. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro?
After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Karibu. Naitwa Kane kukuona. Ona ajo irie nako. Maheni. Kale ona ni je ona. Nike we. Niwe ngethie Fabrico Homes dia daga guthumburu. Tumira yawe na rito Fabrico Homes. We na iko kwa na gate dona njira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negri magana mana ma 80. Deposit negri gana rimwe. Balance orihana meri 6. Oho, twena broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa giri magana keda na Juja Farm giri magana 550 na kwenye huru gwa Kongo ne giri magana 2 na deposit ya giri 50. Kwa horo makeria tuhorere thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Nikafaigiri na gothi nyoroku na igukega. Dafuni mweru wa Geisha Black we na charcoal niguo gukuhe gothi nyoroku na ya gukega. Ni dafuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Oyo ne mugunda wokire kugura haha kana ni gute. Babe horera. Bairo cio kanoke muciuria gwaka haha we nduri wabona. No menya no endete kuninga itheru muno. Kwi maundu maringi magi kuringa itheru. No ti maya tondu Smart Peak Capital matua gugwakira magwakagira kwanjia muthingi nginya nyumba ikarika iguru. Utakuruta na ndururu. Au ni wao. Smart Peak Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia. Turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15. Araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 288. Tukoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Mami dago daitha. Umuthi we ndukangirie kwaria. Riu ni no kwaria. Kiuria kigi kiurio na ni gikuritio ha ni mithemba iri ya njuki. Iyo thecaga itagwo stinging bee kana Apis mellifera. Na iyo ingi ni Melliponifera. Timeless. Ho! You could have been anywhere in the world. I appreciate it. Riu cenjia ikinya. Igura soda yaku kenerere makiria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ. Gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku. Tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Twacokereria na nĩ ngatho ciũria ciaku ciothe ciĩgiĩ SHA na ũgima wa mwĩrĩ thiĩ na mbere na gũcitũma twĩna Mwai Mũtari wa president, koguo president nĩ egũkinyĩrwo nĩ ndeto yothe. No tũgĩthiĩ na mbere, mũthuri ũmwe na ũrĩa nĩ fundi wa mbaũ mwena wa Naivasha rĩu nĩ agegetie mũingĩ wa gũkũ na ũũ nĩ thutha wa kũhũthĩra gĩko kĩa mbaũ gũthondeka indo cia magemio ma nyũmba, rodi ningĩ na mĩciĩ na mĩkawa, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie agũri na athomi na njĩra nene gũkorwo makĩgagaya. Paul Karanja ũrĩa ambĩrĩirie gũcokanĩrĩria tũcunjĩ twa mbaũ na rĩciria rĩrĩ rĩu rĩkoretwo rĩkĩmũthondekera umithio na kũnyihanyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũgerera uthunduri uyu wake mweru. Ngige wa Nyamũ mũcereire na akaharĩria riboti ĩno. Rũgano rwa wĩra ũrĩa ũgarũrĩire mũtũrĩre Paul Macharia ũrĩa nĩ fundi wa mbaũ rũrambĩrĩria gũtambũrũkĩra cienderio-inĩ ici cia mbaũ taũni ya Naivasha. Rĩciria rĩa indo iria Macharia athondekaga riumĩte mbaũ-inĩ ici. Macharia agũraga mbaũ cia ũraihu wa indo iria arathondeka cia nyũmba ta itĩ, metha, kabati, marĩrĩ o ũndũ ũmwe na indo ingĩ, na nĩ wĩra arutĩte mĩaka karũndo, ĩndĩ ũthundũri wa indo ici cia magemio ũgĩtũma atume ndũgũ makĩria na icunjĩ cia mbaũ iria iteagwo na rĩmwe gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Indo ciothe haha nĩho harĩa okaga. Okorwo nĩ bodi nĩ gwitũ, okorwo nĩ mbaũ nĩ gwitũ, okorwo nĩ wĩra wa macini nĩ wona twĩna section ya macini tũmũrutagĩra wĩra wothe. Kuma haha tũraromanĩrĩra nake nginyagia wĩra-inĩ wake itũra-inĩ rĩa Kayole, na haha
niho turatungana na magemio ma uthunduri wake kibarua kiria ugaga gitibataraga digiri indi meciria ma ugi wa muciarire. Wira uyu ni ti guthomera tondu no ndu ndanjirie uguo reke tuge no kiheo kia Ngai tugaga atiriri ni ndimeraga ndathome tondu ingi ni mokaga makoria ati weka uri wohwo mageciria atiringi uraruta tumayira tu ni undu wa kuohwo kayohetwo njera iriku. Riciria ria guthondeka indo ici riumanire na tucunji twa mbao turia tuguaga mundu arikia gutinia rubau ruria arenda na turia kaingi tucokaga guteo turita giko kia mbao kana tukahuthika turita ngu. Tuona twatigara na tu pieces tugatutua ngu no muthenya umwe tugiciria tondu turatigaria mbao cia mithemba miingiri uria tungihota gucitinangia cigathondeka kapateni kega na tukaruta kindu githaka. Hindi ria tutari na customer indo icio nicio tuthondekaga customer mokaga kwirorera magagikenio nicio. Kindu kia mbere ambaga gwika ni gwikira mbica meciria-ini ya kindu kiria arathondeka niguo acoke anyitithanie tucunji tutu twa matigari twa mbao kuringana na uria kindu kiagiriire kuma. Tukihota kunyithania tugithondeka tukombe tuthondeka thani na indo ingĩ iria ukuona gũkũ ciria cia kugemia nyũmba. Kiarikia kuruma akahuthira mashini ino ya kuhura randa kiria athondeka niguo ithukuru cia mbao iria itarikite wega inyoroke na itemere njira muhanire wa kindu kiria arathondeka. Aratwira haha niho utaramu munene ukiriire tondu angiaga gubanga tucunji twa matigari ma mbao wega na kunyitithania wega kindu kiria arathondeka gitingiuma uria kibatie na ni hathara tondu muguri agucagiririo ni mumbire na muikarire wa kindu kiu. Mamwona ni gwiciria ukona ni turubao tungiri twina grains ithaka muno ugakaiga kugaga katiguthiĩ waste ukona kangi kena tu greens twega rukanjia gwiciria atiri nyamu tutu uria ingihota gutunyitithania na ukanyitithania ukona ni tauma kindu kiega. Andu aya indo iria marathondeka ni indo ikirite nginya iria ithondeketwo thiini wa supermarket tondu ni indo cia iguru muno ungicirora wega no cithurime wega muno ni ukuona mundu uria uturire kindu kiu ni te kuhuthirite mashini na toka mashini nditu no wacoka wamenya ninge mahuthirire moko na hakiri ciao ukona ni andu maremenya. Muthondekere-ini wa indo ici niho haumite riciria ria guthondeka indo cia meciria cia muthako wa ciana undu umwe na andu agima iria kaingi ihuthikaga muno mabururi ma nanja. Uthunduri uyu ari kionereria ati gutiri undu utangigarurwo na kurehe umithio ritana riake ari kuri andu ethi kuyukia mieke iria mona mbere yao. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Anigige Wanyamu. Thengio mwari wa Nyamu ni undu wa riboti iyo njega muno makiria kuma kaunti ya Naikuru. Aciari na muno makiria mbeu njithi o hamwe na muingi riu moritio kuhimberia thiomi ciao cia unduire kuona aingi ao matikoragwo maciikiriire na muno makiria mahinda-ini maya utumiri wa nendo urakora na gikiro kinene. Miario ino yaritio hingo ya gukungwira muthenya wa thiomi cia kinduire thiini wa thi ukungwiri uria uhanikiire guku kaunti ya Nairobi. Tariki 21 mweri wa keri o mwaka ukoragwo uri muthenya wa kimabũrũri wa gukungwira thiomi cia kinduire niguo gucitogeria na gucigitira itikahuke. Tucerete matura-ini ngurani tukiaraniria na andu ethi na amwe kwaria ruthiomi rwa Gikuyu ni kibarua. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njuguna na Kikuyu yangu imeishia hapo. Kwetu tunaongea Kiswahili na Kizungu pekee. Njĩtagwo Francis Njunge kuma guku Thika. Mini Gen Z. Kugiathirira hau. Asa no iko ikiritu hanini. Kogo ndigiaria muno. Niki gitumite ukorwo Gikuyu nejoe kwaria tongereretwo ni aciari othe ni Gikuyu. Andu othe itura riria tukirigainie ni Gikuyu othe. Maheo thimo cia Gikuyu macithimure amwe ao mararigwo icio ni ndu. Ndrenda ugwate ndai. Mucera na mukundu akundu kahatake ucio ni mwega ni
Ona mumemerekia wa radio ya Hot 96 Jeff Koinange ni ageretie kumemerekia na Gikuyu. Kamaretwa jitago Jeff Mwaura Koinange. Na ogoro mothe ne Jumatano ne moene maretwa maria matatu mehara keyboard ni. Itago JKL. Na omothe utuko as in tonight. Ataramu a rũthiomi rwa Gikuyu magĩtarĩria bata wa ciana kũrutwo thiomi cia ũndũire wao kuma cirĩ o nini. Station citũ itongoretio nĩ Inoro na icio ingĩ ikorwo ibindi nyingĩ ciao na mwĩkĩre wao ũkorwo mũingĩ wa Gĩkũyũ. Nĩkĩ tondũ ciana citũ ciaingĩra thĩinĩ wa makompiuta na thimũ-inĩ itiramenya ũndũire witũ. Ũngũĩri wa mũthenya ũyũ Nairobi naguo ũtabanĩirio University-inĩ ya Nairobi, aciari makĩhinyĩrĩrio kwaga kũnyarara thiomi ciao na kũhinyĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria thiomi ingĩ. Mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno tondũ nĩ mũthenya wa kũririkania andũ othe thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ wega tũmenyerere thiomi citũ. Twarie thiomi citũ nĩ tondũ rĩrĩ tũtirenda kũhukia maũndũ marĩa twapacĩirwo twaheirwo ithuĩ nĩ aciari aitũ nĩ maguka maitũ. Ndiye ndacemania na mũndũ okuga atĩrĩ ndaremirwo nĩ kwaria Gĩthũngũ tondũ niĩ twaragia Gĩkũyũ gwitũ. Mũthenya ũyũ ũtũririkanagia harĩ bata mũnene kũrĩ andũ othe na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mĩtugo na ũndũire wao kũgerera thiomi iria metanagio nacio na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩtuĩte thĩ yothe o ta gatũra kamwe kanini. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Tũingĩre mwe kwa mwe thĩinĩ wa iharo citũ tũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na kocha wa timu kana kocha Dennis Mwanja wa timu ya bũrũri ya Gonya ya Kenya Lionesses rĩu nĩ arutĩte marĩtwa ma athaki arĩa kũhũthĩra thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte bũrũri-inĩ wa South Africa. Mwanja agwetete athaki marĩ na ũmenyeru